Rugongo rwa rũĩ rwa Nanyuki mũtitũ-inĩ wa Mount Kenya nĩkuo waki wa demu ĩno ũrathi na mbere, ataramu waki ũyũ magĩtarĩria bata wa kuongerera maĩ Nanyuki. The project now is almost complete. It's 98% complete, and we are already treating 4,000 cubic meters of water as we are talking. Yeah? The water we are looking to serve is around 6,000 cubic meters or 6 million liters to our customers. Demu ĩno yakĩtwo kilomita 6 mũtitũ-inĩ thĩinĩ nginya harĩa maĩ maya marĩkagĩrwo dawa. We are abstracting around 12,000 cubic meters at peak. So you see we are having a deficit of around 7,000 to 8,000 cubic meters. And this is not putting into consideration that the population is still growing. So that is why NAWASCO, the team, we found it important to build this one, the new intake. Mũingĩ wa Nanyuki nĩ ũtarĩirie ũrĩa wanakorwo na thĩna wa ũnyihu wa maĩ makĩria thoko-inĩ. Ĩndĩ rĩu maĩ maya makinya nĩ makũmahũmũra mathĩna maya. Nginyagia thoko tukagaga maĩ kũndũ gwa gũtaha maĩ, thũkũma ikaga gĩa gũthambio nakĩo, mboga nĩ irakerwo ikagaga gĩa gũthambio nakĩo. Koguo andũ acio magathiaga gũtaha maĩ kũraihu magĩũka gũhũthĩra maĩ. Koguo nĩ ndona kuma mũthenya wa ũmũthĩ thoko ithuĩ tigũkorwo na thĩna rĩngĩ, nĩ tũrĩtwo nĩ thĩna mĩaka mĩingĩ, no tuona thĩna witũ nĩ wakinya mũthia. Rĩu matanyĩte atĩ kũrĩa kũraheagwo maĩ magĩthimagwo nĩ gũkwambia kũheo maĩ mahinda mothe, na matũũra marĩa matararĩ na maĩ nĩ makũgĩa. Ndigwĩciria kũrĩ tũrĩkorwo na thĩna wa maĩ, tondũ ona tũkĩharvest maĩ ma mbura rĩ, rĩu maya no nĩmo maingĩ mũno, tondũ niĩ ndaigua ngenete tondũ maĩ nĩ makorwo me maingĩ. Hĩndĩ ĩngĩ nĩ tũrararamikaga tũkona mwena ĩmwe ĩna maĩ ĩrĩa ĩngĩ ndĩrĩ na maĩ, kwanja gwakinya kiangazi mĩberethi itũ ĩkang'ara biũ. No rĩu ihinda-inĩ rĩrĩ nginya maĩ mena pressure nene mũno ũrĩa tũtareciragia atĩ no makorwo kuo. Nĩ nyũmba ngomborithagia taũni, ngoragwo na inegene mũno na tenant yakwa, kaingĩ maranjĩra hihi zera kwa nini hakuna maji, na wambia maji inakuja saa hii na ngũthiĩ kũmahakikishia maĩ mekuo nĩ makwenja kũmona nao. Demu ĩno yakĩtwo ĩrĩ itegero rĩa kerĩ rĩa maĩ, rĩa mbere rĩakirwo mĩaka-inĩ ya 50 nĩ mũthũngũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Gĩthui wa Wairimũ.